Nyumba cia raithi iria itanya ria kinene ni guthondeka mieke ya mawira mbeca cia igoti ria nyumba ria gicunjĩ kia 1.5 harĩ igana rigitanywo kwerekerio tabarĩra-inĩ ino. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wananchi kwamba hela yote ambayo itakuja katika kitengele hicho ambacho ni cha affordable housing itafanywa kulingana na jinsi ambavyo inastahili. Your Excellency, ni kushukuru sana kwa housing. Hapa Molo tulisema tumeanza 3, ulitupatia 3 Nakuru County. Na moja iko hapa Molo na ingine iko Elbagon. Mimi niliwaahidi wale watu wa pale Kasarani wanaishi kwa slum. Kazi yetu ni kuwaondoa watoke pale waingie kwa nyumba yenye iko na maji, yenye iko na stima, yenye iko na sewage, yenye tutaweka hospitali na tutahakikisha watoto wao wanasoma. Mwaka uyu thirikari ni yandikite arutani 35,000 rutokiranira gukandika 25,000 mwaka ukite akihinyiriria githomo noyo njira ya kuiganania ciana iria ciumite micii itehotete na iria ciumite micii hotete. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa kwa masomo, na ndio tunasema masomo ni ya muhimu, na ni kwa sababu hiyo mwaka huu Januari, kwa sababu ya kukosekana walimu wa kutosha, na tusipokuwa na walimu wa kutosha tutakuwa na hatari ya masomo yetu. Hamwe noguo Ruto nieranire kurikiriria tabarĩra iria kuringana nake cia kwambire kurumirira githi gatagati ka uria wari President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Imwe ya tabarĩra ici ari demu ya Itare, aikaria Mohoro, Njoro na Elbagon, aria amwe aria mekugunĩkana kurikiriria kwayo. Ruto hamwe na munini wake Rigathi Gachagua, Governor wa Nakuru Susan Kihika, Mũmbunge wa Molo Kimani Kuria gatagati ka atongoria angĩ. Na riu a Kenya ni moretio kwiharĩrĩria gũtindĩkana na magoti ma igũrũ kumana na kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Rĩu atongoria a makanitha makiuga ona thengia yao gũkorwo mareganaga na watho ũyũ, ambunge matiamathikĩrĩrie. Ona kũrĩ ũguo atongoria matiganĩte kuma mwaho wa Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtetera itua rĩao rĩa kũhĩtũkia watho ũyũ bunge-inĩ. Rĩu makiuga bũrũri ndũrarĩ na wĩki otiga kũhũthĩra njĩra iria ciendekithĩtio kũngania magoti andũ ha kwĩhoka ngombo kuma nja ya bũrũri. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩ ũtũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũhĩtũkio gũtuĩka watho kwa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, rĩu wa Kenya nĩ moritio kwĩnyitia mũthiori gũtindĩkana na ngarama ya igũrũ harĩ mũtũrĩre harĩ mĩikarĩre yao mũthenya. Kũringana na mũndarĩta wa kanitha wa PCA Thego Mutahi, kanitha nĩ wageretie ũrĩa wothe kũngĩhoteka kũregana na gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ, ĩndĩ thirikari ĩkĩaga gũthikĩrĩria. Tulikuwa tunataka asiweke, lakini kwa sababu aliweka haidhuru, sababu tutarudi kama imewekwa sahihi tuishi nayo, imesimamishwa kwa muda. Hatujui mwisho itatokea namna gani. Lakini kama itaendelea ilivyo, tutakubali kwa sababu hii ni ya sheria. It's a country under the rule of law. Tutakubali, bunge lilipitisha, ikawa tuliwaambia wasipitishe, walipitisha, tumekubali sababu kazi yao ni hiyo. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kanitha wa PCA Kwensiro mwena wa Voi, Mutahi nĩaugĩte ya Kenya makirie gũtindĩkwo nĩ mathogora ma igũrũ harĩ indo itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkirie gũcenjia mĩikarĩre yao mũthenya. Sisi tutakazwa na hii bill mshipi vizuri. Tumeongezewa 8% VAT, mafuta sasa sijui shilingi 13 juu na mambo mengine pia yatapanda. Kwa hivyo itabidi tukaze mishipi. Na wale walio kule juu mamlakani nao wakaze mishipi. Isiwe ni sisi tulio chini tutawakaza mishipi peke yetu. Ona kũrĩ ũguo atongoria matiganĩte kuma mwaho wa Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtetera ikinya rĩa kũhĩtũkio kwa watho ũyũ, rĩu makiuga hatirarĩ na njĩra ĩngĩ tiga kũhĩtũkia watho ũyũ nĩguo kũmathĩra thirikari kĩgĩna kĩiganu. Koguo kĩrĩa kĩho rĩ na ũhoro wa marĩ, Raila nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ arera Ruto ndakongania magoti rĩ, we mwenyewe agwĩka atĩa nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere tũngĩmũnengera rũciũ. Niĩ harĩa haro yakwa na Ruto ĩngĩũka na thirikari yake rĩ, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ereire andũ a Laikipia rĩ matikũhinga. Nĩ atwetie mbia na maũndũ eke atĩa na maũndũ macio eke atĩa ayikie.
Kuringana na mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjũri, we na mbunge angĩ mahĩtũkirie watho ũyũ nĩ kuona ũrĩa thirikari ĩtarĩ na njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra kĩgĩna na kwaga gwĩka ũguo nĩkuo kĩracũngĩrĩirie mĩhang'o ĩmwe ya thirikari kũrũgama makĩria rĩrĩ bũrũri ũtarĩ na ũhoti wa kuoya ngombo makĩria. Magoti maya rĩ ti mega noguo nĩ tũkiuge ti mega. Andũ arĩa marauga magoti maya ti mega rĩ, Raila wa Odinga na andũ a Azimio rĩ, twenda kũmoria matuonie ũrĩa mangĩũngania mbeca koroneo na harĩa thĩna wa Kenya ũrĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a atongoria matiganĩte o kuma Mohoro wa Kenya Kwanza nĩ marutĩte mahĩtia watho wa igoti wa kwamba kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna, rĩu makiuga itua rĩrĩ rĩtikinyanĩire. We respect the parliament where we serve, the executive and also the judiciary. The judiciary does not give judgments in isolation, does not give judgments in a vacuum. It must be mindful. Matongoretio nĩ minista wa Maĩ Alice Wahome, atongoria maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhatĩrĩria ũthii wa na mbere wa thirikari, rigoti rĩkĩorotwo kũnyita thirikari mĩgwate harĩ gũkinyanĩria mĩbango yayo kũrĩ mũingĩ. I do not expect the judiciary to take the interest of a single litigant and weigh that interest of a single litigant in the name of Okia Umtata. And because we respect our courts, sisi hatukuji kwa barabara kupiga maneno ya koti, tunaenda kwa hiyo koti bado kesho. And tomorrow we'll be going there to request the judiciary to overturn. Hadini ya Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwangi. Na tugitigana na icio ũrũgamĩrĩri wa matinga ma macani zone 5 nĩ mokĩrĩire ũgũri na wendia wa macani ma mũkohoro mũgarũ wa watho kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Makĩaria thutha wa mũcemanio na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, arũgamĩrĩri aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ John Mithamo wa Suzana maugĩte kũrĩ na ithĩi cia andũ kĩũmbe arĩa makoretwo makiuma kaunti-inĩ ya Embu na kũingĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgũra macani maya na ciringi 25 o harĩ kilo. Gĩtarĩ augĩte ĩno nĩ ndeto mategwĩtĩkĩria kuona nĩ gũcũngĩrĩria wĩici wa macani. Wahu wa Ngũgĩ ena riboti ĩno. Kuongerereka kwa ũgũri na wendia wa macani ma mũkohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu arũgamĩrĩri a matinga ma macani zone 5 nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia ndeto ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, arũgamĩrĩri a matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao John Mithamo wa Susana maugĩte kũrĩ na ithĩi cia andũ kĩũmbe arĩa makoretwo makiuma kaunti-inĩ ya Embu na kũingĩrĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũgũra macani mũgarũ na watho. Na kũgũra ciringi 25 kũu nĩ gũtũma mũkũria atũre thĩna-inĩ, tondũ ũngĩrora mbeca iria mũkũria arĩhagwo nĩ KTDA ciĩ ciothe nĩ cikinyaga kuma 50. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũtũria akũria itũ na thĩna, na ũhoro ũcio nĩtwera mheshimiwa na nĩ tũĩ nĩ ũkorwo nĩ thirikari. Kũringana na Gĩtarĩ, macani maya makoretwo makĩgũrwo ciringi 25 harĩ kilo, ũndũ ũrĩa nĩ wa kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Nĩ tũrauga njerũ makothe clip off Kirinyaga, ona majani mamberia kwendio ciringi 25 acio marenderio njerũ rĩ na makothe rĩ. O rĩrĩa tũramenya KTDA twekĩrwo mathabu nĩ ũndũ kũ mbeca iria cia monthly 21 shillings na iria ciongĩ ciũkaga bonus iria twokĩte mweri wa mũgwanja na iroka mweri wa 11 rĩ wa 10 nĩ tũĩ arĩmi no nyende kũmera mbeca icio ciarĩbagwo nĩ ũndũ wa siasa. Gĩtarĩ ehĩtĩte kũgethanĩra na agũri aya akiuga thũgũrĩ ĩno nĩ gũcũngĩrĩria wĩici wa macani na nĩguo gũkũra mũrĩmi wa macani ũkombo-inĩ wa Meri na Mũrũri wa Susana augĩte no nginyagia macira marĩa marĩ magoti-inĩ ma kũgiria kũrutithio wĩra kwa mawatho merũ ma kũramata ũrĩmi wa macani meherio. Directors wĩra wao nĩ policy ti kũmaranaga ithĩi day in day out, koguo nĩ tũkũnyitĩra directors na tũvote gũthiĩ na amendment icio muganĩyo nĩo maretete. I count on me directors. You see me on the floor of the house moving those amendments. Macira macio matarĩ mareherio nĩ ta suspension ya the Tea Act, tondũ rĩu nĩ yatũmire ũhoro ũcio ndũgathiĩ na mbere, na nĩkĩo tũroria
macira macio meherio. Harĩ kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio kiumia twerekeire mwena wa Kericho, Gitari augĩte kũrĩ na maũndũ magatengemania nĩguo mamũrĩkwo, akĩranĩra atĩ kwĩna mwĩhoko wa mũrĩmi wa macani kuona mbeca. Nĩtwagĩrĩirwo ũrĩa tũgathiĩ no kavinda aya director mathuriro moke meke reforms. Kwoguo no kinya tũmateithie meke reforms mavote gwĩkĩra mũrĩmi mbeca mũvuko. Kaũndũ karĩa gothe megũkorwo magĩtwĩra tũkorwo tũgĩka nĩtũgwĩka. Nĩtũkũthiũrũrũka nao nĩguo twarĩkanĩra kinya kwa arĩmi nĩgetha tũmathomithie ũguo matũthomithie. Ribotera Kameme TV jitagwo. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro, twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no twĩna riboti makĩria ona tũcokereria. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Hello Mr. Right. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Kila unapocheza tatua tatu na shilingi 100 au zaidi, utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000. Nikishinda 500k na tatua, nitafungua duka ya spare shop. Which itanisaidia kujikimu kimaisha na hivyo tu ndo ndajitoa kwa dimanga, hivyo ndo ndajitoa kwa mawe. Itanisaidia sana kuboost biashara yangu, nitapanua biashara yangu na hata nifungue ingine. Nikipewa bike ingine, nitapatia tu mseni mchore FDs. Hiyo senkiko inaniletea maziwa hata kama ni soine daily. Kwa mwaka hiyo ni maziwa mrefu, hiyo ni dopoa. Nikibahatika nipate fryer, juu mimi natumia gas. Kutumia gas ni slow. Nikitumia hiyo fryer ya stima itanisaidia sana customer kuwa serve haraka. This message has been approved by the BCLB. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kuruta na kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu 1:30 nginya 3:00 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu arĩmi a makorobia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu no hathara maratara nĩ kwagagio nĩ aici a makorobia mĩgũnda-inĩ yao arĩa maracoka kwenderia mburũka cia thũgũrĩ ya makorobia. Arĩmi aya matarĩirie maihũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ atĩ matiũĩ mekũrora nakũ kuona mwĩhoko wa kũrĩa marutaga mbeca ciao cia kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre nĩ ũrĩkĩtie gũthingithio.
Kwa ihinda riu arimi a makorobia kuma matura-ini ma Toriro, Kariua, Mutuma, Mangu, Mukuyu-ini gatagati-ini ka mangi gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu makoretwo makirara nja niguo magerie gukurana ni a makoretwo makiiya makorobia mao indi matanya mao matire makinyanira. Thengia wa wirutiri na gwitungumania kunene migunda-ini arimi aya makoretwo magithigina tuhu kumana na uici wa makorobia mao. Uici uria mekuirwo ukoretwo ugitabania ni gikundi kia nyanake iria ikoretwo ikienderia buruka makorobia maya na gutiga arimi magitara hathara nene. Riu ni ndagire kurangia na banga manyona ni kura marora na ni ciana nini na cirathie makendia magathi makaria mira makanyua njoi cia ibango. Ukiuma batora makorwo guku magithiururuka tukarigwo tugwika atia, angiuka makora nginya kwa ng'ombe, angi kwa nguku, angiuka makora maikarite uguo me indo na matire kindu marareka kigie guku. Tunongete riu na mundu araigua nyau yaringithia gete akoiga no akigua ni mokire ugakihahuka tondu ramenya atiri kana ha muti iguru uyu. Arimi aya mekoire broka ici nicio ikoretwo igiteithiriria nyanake ici gutabania uici uyu, kuona ikorobia rimwe maguraga na ciringi 3 kiringithania na ciringi 10 nginyagia gibao iria maguraga imwe kwa imwe kuma kuri arimi aya. Broka ha barabara riu ni iragura mikorobia na nganda muno mikorobia yeherio barabara na mumere twa mamenya wega ni tukumang'ia mere twa manyita wega tutang'ia hao watu usiku hatiri undu wa kwaririria othe meherio ucoketa tene uria mburu kirathie kora makorobia mugunda na kamatiga ku mugunda. Riu ningi nao cartels mokitha makorobia-ini tondu itunda riri rina mbeca nyingi muno, kuguo no njurie thirikari o county mathondeke mawatho maria maratigirira ati murimi wa makorobia ndanahinyiririo ndanaiywo na katero ici ni cianinwo itanambia kwiyenjera gukorwo ati ikigia miri thiini wa county citu cieri. Arimi aya ni maikitie ritana kuri maabitha a borithi hamwe na wathani wa matura mwena uyu kumateithiriria kuhurana na uici uyu riri mahinyiriirie thirikari kugathika mawatho ma kuramata thuguri ya makorobia niguo kuhitana na uici uyu. Ngwiciria turirara nja ni undu wa mikohoro mbembe iria i mugunda tura expect ati ringa ringi tukugia na harvest kidogo icio nacio ni mekuigira tondu guku ni undu wa ndunyu no ihaka mwangi amatiroka guturimithia taru ndina gathumu wako karakuo hau no matingiuka no wona waciara wacuhia matunda uguo mataragirira makoiga nwambiriria kuinamia tumatunda kwa wang'ang'a. Thirikari ni uritie guthurima nduka itiganite cia makorobia iria ikoretwo igathikitwo matura-ini mwena uyu, kuona kuu nikuo thuguri ya makorobia mao ikoretwo igitabanirio na oho kwendekithia mateithio ta arimi a kahua na macani niguo kunina broka ici. O wathiga shopping center urakorwo handu makorobia marathimirwo, andu acio turenda kuga reke onao maheo marua na arugamiriri a matura ma chiefs na assistant chief ni wigiririki wao gutigirira andu aria maragura makorobia macio ni maramenya andu aria maramenderia. Tungiuria ringi twikirirwo matara tutire security right ithui ciruterio haria bara ciuke citwaritwo guo nigetha turore kana ni gugukiagagira. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawira ni undu wa riboti iyo, na tugithie na mbere thiku imwe tu thutha wa thogora wa maguta kwambatira kurumirira watho mweru wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 anyiti itemi sekta-ini ya weigithia wa waki na migunda marauga sekta ino yaya kugumirwo ni makumbi marito undu uria uri na uhoti wa kwenyenyia mubango wa thirikari wa gwaka nyumba cia raithi. Akia nyumba na endia a migunda maugite kuongerereka gwa thogora wa maguta gucungiriria thogora wa indo ciothe cia miako kwambatira ndeto iria irigirirwo kunyihia waki wa nyumba guku bururi-ini. Mwandiki witu Mathew Ndung'u ena riboti ino. Riri thogora wa muturiri uthiite na mbere na kwambatira na gutiga Kenya ingi matete mwihoko. Anyiti itemi sekta-ini ya wigithia wa wendia wa migunda na waki wa nyumba ni macakaite makiuga sekta ino ni kugumirwo ni morito makiria thutha wa thogora wa maguta kwambatira na gikiro kinene.
Kũratuĩka thogora wa indo cia mĩako ta mahiga, mĩcumarĩ na indo ingĩ nĩ wambĩtie kwambatĩra, ũndũ ũrĩa wana gũcingimania kĩoneki kĩa nyũmba cia raithi iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩenda gwaka guothe bũrũri-inĩ. Of course, the fuel levy is going to be increased and we are looking at everything going up. The prices for different commodities to go up, but we still believe and strongly believe that still there's a need for affordable housing. Kũringana na Engineer Joseph Muturi kuma kambuni ya waki ya Precise Civil Engineering, thirikari ĩrabatara kũgũithia magoti ma indo cia mĩako na kũnyihĩria aki magoti marĩa marehaga nĩguo kĩoneki kĩa nyũmba cia raithi gĩkinyanĩre hatarĩ mĩhĩnga. My plea to the government is to create more incentives in the construction industry by reducing the taxes and also ensuring that the materials that KEBS should follow up on testing of the construction materials. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kwambia waki wa nyũmba cia raithi cia kambuni ya Miliki Space Properties itũra-inĩ rĩa Thĩndĩgua, Mũturi augĩte ũhũthĩri wa indo cia mĩako itakinyanĩirie ikĩro nĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kũgũa kwa nyũmba kaunti-inĩ ya Kiambu. Developers who have used shortcuts in trying to reduce the construction costs, and this has implications in terms of the quality and hence leading to the building collapsing. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Miliki Space Martin Njoroge nĩ orĩtie Kenya kũũmĩrĩria, akiuga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgũcoka thĩ wona wonjoria wa bũrũri wagacĩra. Tũtiretigĩra tondũ maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere makĩhaicaga, ona next year tũgeciria mũtũrĩre nĩ ũgakorwo wĩ mũhũthahũthũ. Nĩkĩo tũrarĩra andũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kũ-invest nĩ ũmũthĩ. Oho Njoroge nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi, akiuga nĩ itacũkia rĩgũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na rĩgacĩrithia ũkũria wa bũrũri. Nĩ gũgũkorwo na mawĩra maingĩ mekuoneka. Mũndũ ũrĩa ũrathondeka cuma, mũndũ ũrĩa ũrenja mahiga, mũndũ ũrĩa ũrakua mahiga mau, mabundi, architect, andũ aingĩ mũno nĩ mekuona mawĩra. Mĩario ya Njoroge nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Milka Wambui, ũrĩa ũrĩtie Kenya kũigithia ihinda rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ, akĩoneka gũtetera thirikari nĩ nyongerera ya magoti marĩa augĩte nĩ megũteithia thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ a Kenya. So whether budget ĩho kana ndĩrĩ ho, taxation ĩho kana ndĩrĩ ho, believe you me, maisha no kinya mathiĩ igũrũ na no kinya twambĩrĩria ku embrace that change. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio. Na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana thutha wa ministry ya iganda na wonjoria kũhĩtũkia tabarĩra ĩno thutha wa maabitha a ministry ĩno gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maugĩte nĩ maiganĩire na ũrĩa thirikari ya kaunti ĩharĩirie kwambĩrĩria iganda mwena ũyũ mũgũnda-inĩ wa eka 242 gũkũ minister wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ĩno Albert Munene Njerũ akiuga arĩmi nĩ mekũgunĩka na njĩra nene amu nĩ mekuona gwa gũtwara magetha mao. Maabitha ministry ya wonjoria na iganda nĩ mahĩtũkĩtie waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa icera rĩao rĩa gũthũrima ũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩharĩirie harĩ waki wa ceceni ĩno ya iganda ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ica ikuhĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa iganda ministry-inĩ ĩno Joseph Beba augĩte nĩ maiganĩire na ũrĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩharĩrĩirie kuona nĩ ĩrĩkĩtie kũhingia mĩtaratara yothe ĩrabatarania. Na madhumuni ya kukuja hapa ni kukuja tu engage na watu ya Kirinyaga County, tuongee tujue au vile wamejitayarisha na tuangalie tuelewane vile tutatembea pamoja ndio tuhakikishe hii KAIP imekuwa establish hapa. Beva ugĩte kwambĩrĩrio gwa ceceni cia iganda kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũbango wa kũgacĩrithia wonjoria, gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kũrehe ũkũria wa matũra. Wakati tunapanda, wakati tukivuna, tuna realize tumevuna mingi na zingine because hatuna mahali ya kuuza, ingine inaharibika kabla hata haijafika sokoni. Na njia moja ya KAIP kukuja hapa
ni kuangalia jinsi vile inaweza kuaddress hiyo maneno ya reduce post harvest losses. Ile ingine tumekuwa kama inchi tuki-import a lot of products na ile tuna export imekuwa kidogo. Riu ministry ino ni iraneire kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gutigirira mubango uyu ni wakinyanira na ikari magunike. There are a number of value chains that the county have identified. One of them is tomatoes, macadamia. We also have avocado, dairy, and the rest. So we call upon the private sector. Let's join hands so that this we provide the necessary equipment, so that as we finalize on the construction of the sheds, we are also having on board the private sector actually willing to make this operational and running from the first day. Minister wa wonjoria na iganda thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Albert Munene Njeru augite tabari ino ni irehete mwihoko munene kuri arimi kaunti-ini ino na riu ni mekuona gwa gutwara magetha mao. Economy ya area ino thagana na Kirinyaga tondu twina industrial area ni ukoro na njira nene tondu ngia kugena andu marame oka gwikara guko makiruta mawira andu mewa kama nyumba magukomborithia andu meko makiruta wira wa transport eno manduthi ni koreto ngihimiza andu akwa thiini wa itura riri twina project supported ni governor witu cia mai makurima ni tondroria andu aitu matuike agwikira kio thiini wa urimi tondu riu urimi wao ni megukorwo makiona thoko. Minister wa Kigina Jacqueline Njogu augite wona mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto aruguria tabari ino waki wayo ni ukwambiriria kuona ni mahingitie maundu mothe maria moritio ni thirikari. Nyaga county twi ready na twi prepared tondu ni twigite besha iria cirendekana gukorwo tukithondeka muradi uyu na ni twikite maundu mothe maria marendekana gukorwo ati ni tio county ya mbere gukorwo ikiruguria mubango uyu koguo tio no gweterera taikari ya Kirinyaga twetererete mugathe the president okiaturuguririe handu-ini ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ gũtũharĩrĩria riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na ici koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Aikari a tauni ya Naivasha kũiyũkia thibitarĩ ũregwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe na kũũtua mũciĩ wake kũrĩa arakomborithĩtie rumu ĩmwe thibitarĩ-inĩ ũyũ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park Kuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shilingi milioni imwe o ithaa na milioni 40 o muthenya. Mamili ni moto na Lotto. Paybill 777 andika kiugo KTV ta account name. Thakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. But they wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees.
Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu wĩici wa mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũhami ũrĩa ũgũmĩire taũni iria nene kaunti-inĩ ĩno nĩ ndeto ihithũrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ikiuga wĩici ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ itang'a cia ahũri biacara manyitanĩire na maabitha a wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Thirikari ya Naikuru yugĩte nĩ kwambĩrĩria ũthũrimi wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe na kũmĩiyũkia. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa mũingĩ mwena wa Naivasha kũiyũkia mũgũnda wa thibitarĩ ũregwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ĩyo. Ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mĩgũnda ĩrĩa ĩigĩtwo keheri-inĩ ya tabarĩra cia mũingĩ ikĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe ũnyitanĩire na maabitha wabici cia mĩgũnda. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ makĩria taũni-inĩ iria nene. Nĩguo kũhĩtana na ndeto ĩno, thirikari ya Naikuru nĩ yugĩte nĩ kwambĩrĩria ũthũrimi wa mĩgũnda yothe ya mũingĩ guothe kaunti-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe ĩcokio moko-inĩ ma thirikari. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa mũingĩ kũiyũkia mũgũnda wa thibitarĩ ũregwatĩirwo nĩ gĩtang'a kĩmwe taũni-inĩ ya Naivasha, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti yugĩte ũratwarithio nĩ itang'a irĩ na ũritũ wa kĩmũhuko manyitanĩire na maabitha wabici cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Ile jambo ningeomba ni kwamba gavana wetu wa Nakuru Susan Keka ambaye pia ni moja na anapigana na unyakuzi wa shamba za umma aingilie kati, akuje atuletee daktari hapa na madawa watu waanze kutibiwa mahali hapa. Mwonjoria ũyũ aregwatĩire thibitarĩ nini ĩrĩa ĩrarĩkĩtie gwakwo yeteire gwĩkĩrwo indo cia ũrigitani kũrĩa arairigĩte na gũtua nyũmba ya thibitarĩ ũcio mũciĩ gwake. Kulikuwa na watu ambao walikuwa upande wa contractor. Unajua akimalizia kazi kuna mtu anachunga kazi ndio apate ku hand over. But unfortunately kujua kuliendaje, tukapata kwamba mtu amekuja ameleta private security anasema hapa ni kwake na wada kafukuzwa. Ihinda-inĩ rĩa kũiyũkia thibitarĩ ũyũ mũingĩ wa Naivasha nĩ ũrairigũrire rũgiri rũrĩa mũhahami ũyũ arairigĩte naruo mũgũnda wa thibitarĩ ũyũ hakuhĩ na itũũra rĩa nyũmba cia kanjũ mwena ũcio. Mũtongoria wa aikari aya Ruben Gitau augĩte thibitarĩ ũyũ warĩkire mwaka mũhĩtũku na ũreteire kũhingũrwo ũtungatĩre mũingĩ wa mwena ũyũ mbere ya kwĩgwatĩrwo. Juzi kuna mtu alikuja na akafuta majina ya dispensary na akafanya kwamba hapa ni kwake nyumbani. So ile jambo limetushtua ni kwamba hii mjengo ambayo iko hapa nyuma ilijengwa na County Government of Nakuru ambapo ni pesa ya wananchi ambao ilijenga hapa. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩtang'a gĩkĩ kĩrairigĩte mũgũnda ũyũ na gũcoka gũkomborithia rumu imwe cia thibitarĩ ũyũ akiuga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Wakati yenye hospitali ilijengwa kulikuja mtu anakuja anasema ni kwake na anaanza kuchukua. Sasa tukauliza mbona hakutokea hiyo wakati yenye hii hospitali ilikuwa inajengwa. O mwena ũyũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kĩharo kĩa mũingĩ taũni-inĩ ĩno ya Naivasha nĩ kĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa aikari aya marauga matikwĩrorera mĩgũnda ya mũingĩ ikihahamwo. Hii area kwanza kutoka Kanjo uwanja kutoka wapi kukuja mpaka hapa. Sasa wameanza kugrab ploti zenye ziko katikati. Wamemalizana na uwanja wamegrab karibu iishe. Lakini hakuna kitu ya umma itaenda na mtu binafsi. Sasa ningeomba ili serikali iingililie ili turudisiwe hospitali. Ombi langu ningeomba hivyo kwa sababu sisi wamama ndio tunaumia. Bedhe kutoka Kanjo kwenda mpaka district ni mbali. Akiaria na njĩra ya thimo minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Naikuru John Kĩhage augĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na ũthũrimi wa mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo kũmĩgitĩra.
handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Na riu kanitha wa Gatoreki Diocese ya Embu ni ugite ni uguthondeka gikundi kia atungatiri niguo kunyitanagira na mafitha a borithi kumateithiriria hari gutangikira mathina ma kimeciria gatagati-ini kao. Akiaria igongona-ini ria gucokia ngatho ria mafitha a borithi gitaro-ini kia irathiro ria bururi kanitha-ini wa Our Lady of Assumption a Gatoreki tauni-ini ya Embu, Muthikabu Paul Kariuki augite uyu ni undu guteithiriria kunyihia ciiko cia njuragano na ciiko cia kwĩita thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Muthikabu Kariuki augĩte borithi marĩ na kĩbarũa kĩritũ na wĩra wao ti mũhũthũ, na nĩkĩo ta kanitha mokĩte na rĩciria rĩrĩ. Hali ngumu, kwa hivyo ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwaraumu ule afisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Kwa hivyo we have the chaplains, hiyo ni jambo la kwanza. La pili, maybe even the officers, kwa sababu umesikia maafisa wetu wamesoma, sio kama zamani. Some have even doctorates. Initially kwa kimombo tulikuwa na ile kitu inaitwa silo mentality, kila mtu alikuwa anafanya kazi peke yake, lakini vile sasa tumeleta watu pamoja, kamati ni pamoja, kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote, alafu tunakuja tunaomba pamoja. Baada ya hiyo hata kama ni ile chakula itatolewa, tunagawanya, tunapeleka, tunaenda kule kwa kama ni children's homes tunaenda pamoja, na hiyo inafanya tunakuwa na umoja, inafanya tunakuwa na ile tuna break ile inaitwa the silo mentality, so that sisi wote tunakuwa ni ndugu na tunavuta kuelekea upande mmoja. Kwanza ni kushukuru maofisa yetu kwa kufanya siku ya leo ivane zaidi. Pia kushukuru maafisa ya DCI wakiongezwa na Mr. Githinji kwa kuongoza miaka 2 idara hiyo ya Thanksgiving kwa maofisa ya uniformed. Kweli hii ni wakati ambayo mambo inahusu maombi kwa ofisa yetu inahitajika zaidi, na hii service utukumbusha kwamba wakati wote tukiwa kazini, tukiwa kwa manyumba zetu na kazi nyingine ile yote tunafanya, tuweke Mungu mbele. Na urugamiriri wa kambuni ya mai ya Muwasco kaunti-ini ya Murang'a ni ũrĩkĩtie kũneana ũtongoria wa kambuni ĩno kũrĩ thirikari ya kaunti ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere ũtongoria wayo. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa bodi ya kũheana motungata ma mai wa SREB kũruta watho kũrĩ kambuni cia ũtambia wa mai cia thirikari iria ikoretwo cigwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe icokio moko-inĩ ma thirikari cia kaunti. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Kambuni ya utambia wa mai ya Muwasco kaunti-ini ya Murang'a ni imwe gatagati-ini ga kambuni 4 iria ibatie gukorwo igitabarirwo ni thirikari ya kaunti ino no ikoretwo moko-ini ma andu kiumbe. Ona gukiri uguo kurumirira watho wa bodi ya gutabarira motungata ma uheani wa mai ya SREB wigie kambuni cia thirikari gucokio moko-ini ma thirikari, riu kambuni ino ya Muwasco ni rikitie gutia watho ucio. Other companies, if you live in Kenya, you must comply by the Water Act. This is a country that is ruled under the existing laws. Kuringana na gavana wa kaunti ino Irungu Kang'ata, thirikari ni gukorwo igitungatira muingi na njira iria yagiriire niguo gutigirira muingi wa Murang'a ni wamukira mai matheru. I want to assure employees of Muwasco that we shall maintain the standards. The customers of Murang'a Water Company, we shall maintain the standards. We shall not lower the standards. I think the members of public were fearful that if the company transit into the county government, the standards will go lower. The consumer will always hold the county government accountable for lack of water or for accelerated increase of water. Hamwe noguo gavana ni uritie kambuni ingi iria irabatarania kuneana motungata kuri thirikari ino gwika guo niguo kuhotithia muingi kwamukira motungata magaciru. The future is really in Maragua region, and I think there we will work
100% to ensure we put more effort in that region, particularly because of this transition. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na kĩeha na kĩmako nĩ igũmĩire aikari a itũra rĩa Kanyoni Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa arume erĩ gũkua ikuũ cia kũmakania. Ũmwe wa arume aya arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari no ũcio ũngĩ kwĩyũraga na njĩra ya kwĩita bucĩrĩ-inĩ yake thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha rũni akombete kũhũra biacara yake njeki na macũngĩrĩrio ngari yake ĩratahwo nĩ ũndũ wa rũni rũrũ. Nĩ ikwĩtigĩte aikari a itũra rĩa Kanyoni Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩeha thutha wa arume erĩ gũkua na ikuũ itiganĩte mũthenya ũmwe. Ta ũrĩa aikari maratarĩria, ũmwe wa arume aya areitire thutha wa kũremwo kũrĩha rũni rũrĩa oete rwa kũhũra biacara yake njeki, na thutha wa kwaga njĩra cia kũrĩha mbeca ici ngari yake ĩratahwo na kũhũrĩrwo ngengere nĩguo ĩrũgamĩrĩre ũrĩhi wa rũni rũrũ. Tukapata amejinyongea huko kwa nyumba juu ya pombe, sijui kama ni stress ama ni nini ilikuwa. Lakini ndio naomba kaa vijana, mababa na wadugu, tafadhali ukiwa na shida tunajaribu kutatua. Nake mũndũrũme wa kerĩ ũrĩa ũrarĩ mwendia wa nyama arerĩkana kũgũthana na ngari ya matatu ya sako ya TKN nduthi-inĩ yake akuĩte mbũri agĩthiĩ itũra-inĩ rĩa Kanyoni. Tunasema tu ni majaliwa ya Mungu tu, juu hiyo gari iko imebeba watu 18 lakini wote wako sawa. Huyu alikuwa anaenda kutafuta mali ya watoto wake, lakini unaona muhai wake amepoteza. Gari eno ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Naivasha igĩthiĩ Thika ĩrerĩkana ĩratwarithagio na thibidi ya igũrũ rĩrĩa ĩraregire kũnyita bureki na kũgũtha mũndũ ũrũme ũyũ ũrĩa ũrakuire hau na mũndũ ũngĩ ũmwe wa arĩa marakuĩtwo ngari-inĩ ĩyo aratigirwo na nguraro njũru. Twaimĩra twakora ngari ethiĩte gũthiaga nyũmba-inĩ ene na andũ acio moima na nduthi, ũmwe nĩ akuĩra hau na nĩ agĩtwarwo mocarĩ. Maabitha a borithi mwena ũyũ nĩ mekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde makĩra aikari ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wĩgiĩ mũtino ũyũ. Aikari a mwena ũyũ nĩ morĩte thirikari kũmekĩrĩra mĩturu ya kũnyihia thibidi ya barabara-inĩ ĩno ya Thika gũthiĩ Magumu nĩguo gũthaitĩra mĩtino ta ĩno. Haha haitũ nĩ hakoragwo na mũteremũko mũru, ũguo no twende ona bump tondũ ona ciana nĩ mangari na teno ĩngĩakora mũndũ nyũmba. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairimu wa Kimani. Na nĩ riboti cia kĩeha mũno makĩria. Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ, no nĩ tũracokereria na riboti cia mathako ona twacokereria. Nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili. 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sitakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya beba na tatua. Weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke.
Na riu reke turike thiini wa betika iharo-ini na Robert Kipkemboi na Naomi Jebet kuma kaunti ya Elgeyo Marakwet ni ahotani a mwaka uyu ihenya-ini ria Nairobi City Marathon riria ritabanirio kiroko kia umuthi barabara-ini ya Nairobi Expressway. Kipkemboi uria wiyukirie uhotani wa ihenya ria Standard Chartered Marathon mwaka-ini wa 2016 arikirie ihenya ria arume ari wa mbere akihuthira mathaa meri ndagika 7 na sekondi 38 akirumirirwo ni Charles Mineria uria woire ihinda ria mathaa meri ndagika 8 na sekondi 4. Akasema wacha niende nijaribu leo, na leo ndio bahati yangu imekuwa, so nimefurahi pia ambao tunafanya mazoezi na hawa, nafikiri pia hata hao wamefurahi. Kwa sijajitayarisha, lakini kumbe kila kitu inawezekana. Chenye ilifanya nikaseparate niliona kuna wenye walikuwa mbele na sisi tulikuwa mbali sana na hao, nikaamua kupatisha tu, yani sikuwa najua kama naweza kuwa mshindi wa leo. Nilikuwa napiga kuanja mara 2 na nilikuwa najanganya na third leg yote. Sasa ndio sasa nikasema nijaribu nikuje huku sasa nijaribu hii race. Na riu timu ya Murang'a Seals nenyihanyihirie mwanya wa utongoria ligi-ini ya gikiro gia keri guku bururi-ini niyo NSL thutha wa kurumia atongoria Shabana na bao 2-1 ngucanio-ini iria ithakirwo umuthi kiharo-ini gia St Sebastian Park kaunti-ini ya Murang'a. Shabana megubataraga point imwe tu kuyukia ligi ino, no indi bao 2 cia Murang'a Seals ciatigirira ati ni maimwo uhotani uyu. Shabana riu matongoretie murugamo wa ligi ino na point 70, point 2 tu mbere ya Seals aria mari na point 68. Ngucanio-ini ingi Darajani Shogo maguthirwo ni Migori Youth na bao 1-0. Imekuwa jane long kwetu hata kwa mafans na expectation kubwa, but tuna hope for the best kwa hizo game moja imebaki. Game ya leo haijakuwa rahisi juu ukiangalia sasa hivi sisi na Shabana wako number 1 niko number 2, kwa hivyo bado tunacheza hiyo race. Kwa hivyo kitu ningependa kuambia vijana wangu na washukuru kwa ile job wamenipigia. Kwa hivyo kuna hiyo game next inafaa tucheze na Guzi on Saturday. Kwa hivyo ni focus kwanza, nikimaliza hiyo game ya Saturday ndio nijue nini itakuwa next. Siku zote nimesema mnaweza postpone sherehe yetu, lakini lazima ifanyike. Si tunajua ni ma champions, so leo wamepostpone sherehe yetu tuifanyie nyumbani, ambapo kwangu ni sawa. So tunaenda all out na tunaenda kujua nyumbani tuna need kushinda na tuchukue hiyo kombe. Riu fegi ya NCBA ni iranire guthie na mbere na kunyitirira muthako wa golf guku bururi-ini kuhitukira kurugamirira mbitika itiganite iria iri rungu rwa kiama kia Kenya Golf Union. Akiaria mambura-ini ma kuinikiriria kana kuinikirira kwa ikereka ria 7 ria ngucanio cia NCBA Golf Series waira kiharo-ini gia Karen Country Club, murugamiriri munene wa fegi ino John Gashora ni athing'iririe ati taranda iria iri guku bururi-ini ni irabatara kunyitirirwo niguo icagire na gukinya gikiro kiria kiagirire. Over 3,000 kids join and play golf across East Africa. The idea was really simple, that Kenya can have fantastic golfers as we find in the world, but we must start them early. Indeed, I think I said here last year, and I still believe that in 10 years we'll have PGA players from this country. So we are very committed as NCBA. One of the things we have done is working with the Kenya Golf Union. We've now sponsored what we call the Kenya Amateurs Golf Competitions, where we believe that our amateurs must start winning real money. And indeed, we gave 5 million shillings towards this. And you may have seen in the newspapers that our amateurs now, when they play, they win. Na hau niho tugukorwo tukihingira mohoro maitu tuko wa umuthi. Ni ngatho muno makiria we wakorwo ugitwarana hamwe na ithuĩ kuma riria twambĩrĩirie mũtamburuko witũ na handũ-inĩ ha aria othe makorwo makinyita itemi o riothe nĩguo gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa umuthi.
giai na utuku mwega no ndukehere mitambo-ini mundu ugwitwo Ngugi wa Karanja ni gukorwo akioya mwaro ni undu wa tabarira ya gwibanga koguo ndukehere mitambo-ini ya Kameme TV utauri witu na njira ya ciiko utuku wa umuthe auma wa gaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mubii wa Chege utuku mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.